Nyũmba-inĩ ici iria ikoragwo gĩcagi-inĩ kĩa Majengo Thika, aingĩ arĩa maikaraga kuo nĩ arutwo. Na mũthenya wa Kiumia kũrerĩkana nĩrĩo mũirĩtu okire gũcerera mwanake mararĩ ndũgũ, no ũtukũ ngucanio ĩgĩtumũka gatagatĩ kao, ũndũ ũrĩa aikari marauga ũrakoretwo ũrĩ mũtugo area ya Macemania. Thikũ igĩrĩ thutha ũcio mũnungo mũru nĩguo ũratũmire aikari magĩe na wagagu, na thutha wa nyũmba kũbunjwo mũirĩtu arakorirwo athecangĩtwo na kahiũ, nake mwanake ecurĩtie. Inasemekana msichana alikuwa anakuja tu kutembea, lakini kijana tunamjua alikuwa anaishi hapa na alikuwa anakaa hapa saa zingine akikula miraa tu. Nikapata iko mama amelala kwa kitanda, na ameweza kudunga kwa kisu kwa shingo na hapa kwa mkono. Maabitha borithi moigĩte nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria gũkũ andũ ethĩ arĩa marĩ ndũgũ-inĩ cia wendo makĩhinyĩrĩrio kũmenyerera njĩra iria marahũthĩra gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ciao nĩguo kũrigĩrĩria ciĩko ta ici. Unajua kama mko kwa ndoa, mko kwa relationship, mambo ni kuongea, si kutaka step mpaka unatoa mwenzako wai. Tumeona si haifurahishi kabisa. Area ya marathomagĩra ũrigitani thukuru-inĩ itiganĩte iria irĩ mwena wa Thika. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.